Itũũra-inĩ rĩa mjini, mĩaka ya nahau kabere mũndũ aratũngagwo nĩ nyũmba citarĩ na riri na nginya barabara gũthũkanga, ũndũ ũrĩa ũratũmaga kũhane itũũra itirike. No rĩu nĩ itũũra rĩambĩrĩirie kũgĩa na riri warĩo wa mwanya, thutha wa barabara ciothe iria ituĩkanĩirie gũkũ gwĩkĩrwo rami nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Rami ĩno twekĩrĩirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro na nĩ tũkenagio nĩ Ndĩndĩ, koguo tugaga hĩndĩ ciothe ona mũngĩhutia handũ hothe mũrahutia, mũtikahutie Ndĩndĩ tondũ nĩ tuonete benefit ciake. Tabarĩra ĩno ya rami yarahũrĩte nginya wonjoria Lea Waithĩra na Ashatoni tũkamakora marĩ mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya na gũtũtarĩria ũrĩa biacara gũkũ ciũkĩrĩte. Biashara iko sawa, hata imepick. Just tumepata wageni kutoka nje wanakuja kuishi huku. Na rĩu niĩ ndikomaga, njũkagĩra tene ngaruga cabaci, gĩtheri, ndĩna indo nyingĩ haha ndĩraruga. Na kuona rĩu kũrĩ na ũingĩ wa andũ na makĩria arutwo a yunivasĩtĩ arĩa marĩ na ũhoti mambĩrĩirie gwaka nyũmba cia gũikara. Tene twarĩhagia 2000, rĩu thaa ici at least mũndũ nĩ arahota kũrĩha nyũmba kaũndũ kega yani, tondũ nona demand ya nyũmba ĩ high. Rĩu mũndũ oka akũria wĩna tũnyũmba, ndũrĩ. Rĩu ngĩona kaba nyongerere tũnini. No na kũrĩ o ũguo, morĩtie thirikari kũhĩka kũmahe lease ya taitũ ya mburoti ciao hamwe na makĩrwo barabara iria itigarĩte. Na nĩ tũkenete mũno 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 nĩ ũndũ wa Ndĩndĩ Nyoro nĩ gũtũthondekera barabara erutĩire biũ. Tũramwĩhoya ona ĩno ĩ haha tũrĩkĩrie ĩno ya mjini kumĩra Bishop Kairo harĩa ndaraca-inĩ yumĩre ũguo ĩnyitane na ĩrĩa ya gũthiĩ taũni. Tunashukuru sana Ndindi Nyoro, ulituahidi kwamba Bishop Kairo Road utatutengezea. Imetengezwa, imefika nusu, bado nusu hiyo ingine, tafadhali, kwa unyenyekevu tunaomba. Ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ ũkoretwo ũkĩiguithania mũingĩ wa matũra na kũmakuruhania ndereti-inĩ ya tabarĩra iria ibatiĩ kũheo ũritũ nĩguo gũcenjia ũthiũ wa matũra. Kĩrĩa tũngĩhoya mũno for now, kĩrĩa kĩngĩtũikia mbere makĩria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo lease. Lease korwo rĩu nĩ ciume andũ aya mahote gũkomba mbeca mabengi, tondũ na lease nĩ ũgũkomba ũhote gũkũria, no tũkorwo twĩ mbere mũno mũno mũno, tondũ ona ũngĩona nĩ rĩu kũhiana ũguo na nyũmba itironeka. Gwĩkĩrwo rami gwa barabara iria ciothe ituĩkanĩirie itũra rĩrĩ rĩa mjini kũrehete ũthiũ mwerũ, wonjoria kwandandũka na mĩthiĩre kũhũtha, hamwe na aigithia gwaka nyũmba cia kĩrĩu ũkĩringithania na iria iratũire gũkũ cia ndoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.